na tukihotana nie ndarora ri mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa ri na Kĩũnjũrĩ na Murkomen na Ruto ri mabangite bara Gĩkũyũ-inĩ to ni moyo Mũgĩkũyũ ni arekanĩtie na Ruto na Mũmĩrũ na Mũembu ri andu magetigira gũikia kura no njugi atiriri andu aitu haria makinyite na thina uria mena guo ri no ndonire Gĩkũyũ muthenya ucio ri gutire mundu tagaikia kura tondu gutire mundu wina mwana mugongo muthenya ucio Gĩkũyũ andu mahuragwo maikirio tia gas ndagika 5 magatharuruka magacokanirira magaikirio magacokanirira mitugo yo no yari na Moi gatonye tugicaria ciama nyingi kuma KANU guthie ciama nyingi na Gĩkũyũ ni kworagirwo andu aingi muno hindi ya Sabasaba mwaka wa 1990 Gĩkũyũ na Wangigĩ na Banana riria andu makinyire handu makiuga ciaigana ni ciaigana andu makiuga ni makumira na makihurwo rithathi ni ndathikiriria haria andu makinyite gutire Ruto ndakahota kugiria andu maikie kura Kimani wa Ichung'wa ndakahota kugiria Mũgĩkũyũ aikie kura na borithi ndaria nao irari tondu ndirari na guku Murang'a borithi oene ni marakarite muno ni mitugo yo tariu ku Gĩkũyũ borithi cia Gĩkũyũ ri tigene OCS we hau borithi cio ingi ni ciaregire maundu macio ona DCIO nyaraingatirwo tondu araugire atiriri ithuĩ wĩra wa borithi ri ni kugitira thayo wa muingi wĩra wa borithi ri ni kugitira mundu uria urathie wĩra wake wĩra wa borithi ti kunyitana mikora kuhura andu borithi iranjiririe atiriri ira cio itirakena ni mitugo yo ya kunyitana na mikora kuhura andu itirakena ni mitugo ya kugitira mikora ikihura andu borithi iranjira atiriri kaguoya gaka no gathi kunini githurano gia kinya haria muico-ini ri gia kuhiriria haria ri borithi icio tondu ni cia Kenya ri na cikaragwo guku ri nacio ni iragerera mathina maria Mũkenya aragerera ri borithi ndirakwira igucoka mwena wa raia na gutire borithi igetikiria andu mahurwo na njira William Ruto borithi ino ndiri nake majority ya borithi 95% matire nake kiria mareka no kwenderio guoya makenderio guoya turikinya handu ndarora ni uria ndirona ona tondu ndirari ira ndiratithire Murang'a na borithi turikire kuu ni iratwariria ri igatwira ithuĩ mitugo ino tutikwenda no tuge hihi ino ni mitugo ya andu angi me handu no hihi ti president borithi cio nyene itire ndeto-ini ici ni borithi nini irahuthirwo ni Murkomen na Kimani wa Ichung'wa kuhura andu Ruto etikirite Ruto ari ndeto-ini icio Murkomen no rutaga mbeca Kimani wa Ichung'wa ni wobangaga Kimani wa Ichung'wa no wathaga borithi he mundu etagwo Masengeri ni we wamuheithirie wira ni we mwathaga ni we mwiraga uria agwika no ndathikiriria borithi tondu irakihuire kuu ri ciina uniform na itari o kuu andu-ini ikandumanira kaugera muru wa Gachagua atiriri ndeto icio mararia ni njega na ithuĩ tutikuhura micemanio tondu gutire mahitia mekite andu a Kenya mena thina na gatiba ya Kenya yugite atiriri mundu wothe ni agirirwo athie kuria arenda nie ndarora borithi ndaciithikiriria tondu ni irakarite muno nginya ni gutwarwo SHA ndirutaga wira borithi marari insurance yetagwo APA mararutwo maratwarwo SHA marakaya uria andu a Kenya marakaya ona utia kenu tariu muthenya wa Juma ri twathiaga Dagoretti borithi icio inya iria ciatuhurire ri Gĩkũyũ ri na probox yao ri makioneka Dagoretti borithi icio nyene nicio cianjaririe na njira kuri na rutu turacharania tona ni thakire mu thirikari borithi nicio ciatucharirie igituhe maritwa ma andu acio igituhe service number ya borithi icio na magituhe thimu ciao na magituhe namba ngari ngiandikira kanja marua ngikira mutandao thutha wa ndagika 10 borithi icio ikiura igithie igipaka ngari o Gĩkũyũ na igicenjia namba na ikihoria thimu na riu niguo ndirenda kwira borithi atiriri uguo murekire niguo mutigetikire kuna watho tondu wauna watho woraga mundu ri ugatwara igoti-ini uri wiki andu aria maragire mundu wetagwo Albert Ojwang kuria Central Police Station maturaga rumande andu aria moragire Alex Masai borithi ri maturaga rumande njira borithi atiriri we ugwitikira kurumirira watho wa Murkomen na Murkomen ni arainuka next year mena Ruto uthie urage mundu uthie utihie mundu ndeto ici igagukora wi muborithi uri wiki njire borithi atiriri document cianyu cia kuruta wira ni inya gatiba ya Kenya ya 2010 Cap 63 Penal Code Cap 75 CPC Cap 80 Evidence Act na Police Standing Orders we wi mubirithi ri we ruwike undu utagiriire ri thoma mabuku macio matano ungiona ni we ruwike undu utagiriire ri ira munene waku akwandikire kamarua kanini
akwire weke maundu mariku no nie nengenete ne borithi tondu ndarora uria gwathire Gikuyu ri tige ni borithi icio ciarehetwo kuma Nairobi ni chungwa na mundu gwitwo Masengeri borithi ici ciothe cia Kiambu ni ciaregete maundu macio kuria turari Kajiado county commissioner no wa kabira ya Murkomen erite borithi tuhure borithi cia Kajiado ikirega ira turari Murang'a borithi ro giti gutuhura nie ndirona tuthiete wega na ndirona uria githurano kirakuhiriria ri borithi nacio ni ikwirugamia ciuge itigwitikira kuoya watho kinyume na sheria